Ni mateta na mathugota ma arimi kurumira mendekithia ma ruhonge rwa kuramata irio bururi-ini makiendekithia thogora wa mbembe gucerehurwo kuma ciringi 3,200 hari o ikunia nginyagia ciringi 2,300 nduri urehete wari mwari kuri arimi na kuongererwo ururu makiria ni atongoria ao. Tunataka tu bei irudi 3,200 kama kawaida. Gharama ya kupanda hii mahindi ndio ifikie bei ya diesel, bei ya hata kama subsidy ya mbolea walisema, lakini haikuwa vile sasa hii nasema 23 haiwezi. Natakikana tu tuuze mahindi yetu na 32. Price of 2,300. I want to say me and Governor Kayemba are not part of it. And since we are in the task force, we are going to contest that and ask them that they improve the price. Umuthi Minister wa urimi Mwangi Kĩonjũri agĩthũrima thito cia irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu oigĩte thogora mwerũ wa mbembe nĩ ũkaheanwo mũthenya wa gatatũ riboti-inĩ iria ikaneanwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya iria irarora werũ mathogora macio. Kama hatujakubaliana bei hatuwezi fungua stores, na ndio tumesikilizana na viongozi hapa. Nikoje mpaka tusikilizane maneno ya bei ili tufungue stores. Icigo cia uguri wa mbembe onacio nĩ nyongerere kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nandi na Bungoma, na arũgamĩrĩri a thito cia mbembe kũheo ciumia 2 makorwo matheretie thito icio nĩguo mbembe iria ikũgũrĩrwo arĩmi cione gwa kũigwo. Kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yũmbĩtwo kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, ũrigitani, wonjoria na KEBS nacio nĩ itanyĩtwo gũkorwo ĩkĩheana ndũmĩrĩri ya mwanya ĩgiĩ wagĩrĩru wa mbembe iria irĩ mathito-inĩ macio. The core mandate of National Cereals and Produce Board is to store maize on behalf of the government. That is maize coming from farmers, not to do business. And therefore what we are saying, if they have reached any of the stores, they must ensure that in the next 2 weeks the stores are cleared. Kĩonjũri aricera-inĩ rĩa kiumia kĩmwe mwena wa Rift Valley, Western na Nyanza kũmũrĩka mateta marĩa makoretwo makiuma kũrĩ arĩmi a mbembe na igwa kũrĩa oigĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.1 nĩ kĩigĩtwo nĩguo kũrĩha arĩmi a mbembe arĩa matarĩ maramũkĩra marĩhi ma magetha mao o tiga arĩmi 62 arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.